Munyiginyigi-ini wa utonga wa gicigo kia Mai Mahiu urio mathagwo kuma kware-ini cia wenji wa muthanga na mahiga nikuo kihumo kia MC urio rathurirwo kurugamirira aikari a wodi ya Mai Mahiu Eliud Kamau Chege urio koretwo ari mufokeri wa muthanga kuria tuceretie kuona gitiriha wira uyu wa gufokera muthanga mbere ya aingire bunge-ini ya kaunti ya Naikuru kurugamirira muikari wa Mai Mahiu. Utongoria wakwa ndumite handu hangi umite marimini ma Murona uno gwira ngoretwo ngiruta kuma mwaka wa 2013 ngoretwo na anake guku challenge nyo nyingi nguci mona marima ma uria mahana mamomokaga rimwe magatumomokera ti rimwe twanahitia na ti meri no njugi ati ona u hanini hangikorwo mundu akiona he hahuthu ngiuga ati kanyararwo tondu nie ngiuga ati Ngai kundathima andathimeire guku ni the product ya muthanga nguko na guku. Durumeni utongoria wa MC uyu muthure uri onanagio ta Kamau wa muthanga yambiriirie guikio ni arunake wira-ini uyu athurwo ta muikariri giti wa kiama kia Ejia muthanga kia New Haraka na kumana na wira uria arutire kiama kiu kwa ihinda ria miaka 5 Ejia muthanga maramutindika huranire giturwa kia MCA na marahota kumurugamirira na mbeca cia kuhothania na gukorwo na mathaa ma kuhungura matura-ini nginyagia etikirikana arathurwo. Kamau ni akorie kiama kiu gitari kindu kina kiona ki me uguo mahana njoke thutha muthanga koretwo ifogothe ta miaka 20 mithiru na Kamau ni okite thutha miaka 5 na miaka 5 turi ni ahotete gucenjia andu a muthanga na kiama ta kiu kia Haraka akahota kumateithia me go save tondu riria okire kiama-ini kia muthanga gitao kia Haraka ni agarurite kiama kiu na njira nene muno. Kuma ingira kiama-ini kiu niguo tuonete uthii wa na mbere muthanga wambirie gwikio tene muno Mai Mahiu no kuma aingira hau riria twikire chairman ni tuonete project ithiete na mbere. Hoti wake hari kunyitithania fokeria muthanga na makahota kuigithia kiria monaga kuma muthanga-ini uyu na gutwarithia miturire yao na mbere ni undu umwe uracangiire hari we kuhota guturura ang'etheri yake aria marari na icoka cia mbeca. Mangi ni Ngai uhena tondu ndaingiria muthanga-ini uyu ndakorire athuri mena miaka mingi andu mafogete muthanga makiria miaka 30 na ndaingira kuo ndiro ndira muhoko wa guthi gwetha wira handu hangi na ngeria kugeria ngigua ndina ruo ngoro-ini yakwa kuna turathiarithika na ngoro turona ciringi no hatiri mundu ngota gutwira ati ciringi ni yacoka ni ino nere ngiri no yume kindu riu riria ndahotire Ngai akihe kahinda kau na ngigua uria maraigua ngimariria makiheka mweke nduike chairman wao nigihotete kuma coordinate twi hamwe na tweka undu twi hamwe kumbe ni utongoria wa kurealize ati no ndongorie umite kuri andu tona ni mwenyewe ndio yate no ndongoria. Riu utongoria wa Kamau urambiriria kuigirirwo kabiro-ini kuma kuri mufokeri na mwenji wa muthanga nginyagia kuri muikari wa Mai Mahiu agitanywo tondu ni aikarite mutigitina no nginyagia atigirire muikari wa Mai Mahiu ni akinyirwo ni motungata kuhitukira thirikari ya kaunti no. Ithuĩ tũrĩ abokeri a muthanga tugithura Kamau mathina mara turageragira ni twaikari tukimuthura twaikarite tukiuga he ngari citu ifokagirwo mwena wa Kajiado na ngari icio ni cia mwena uyu ngari guku ni nyihite no ku ni kura ciurite ciafokirwo Naikuru ikehire igacoka mwena wa Kajiado nitwerenie nake aingira ni akahota gutukinyira ngari icio icoke na guku niguo tufokere niguo mona kio wafokera muthanga guku na gicikori akona ciringi ya gufokera na kanjo ya guku ri bado ikona ciringi ya kurihia kanjo hari uguo turihagiria ceci-ini. Nie matanya maria ndinamo ndita muikari wa Mai Mahiu ni ndiretekia miaka 5 ikiuga ni thire tugikinya githurano kiria kingi oguo arari muruti wa wira hau sector arari ya muthanga ya gwikia giciko na gako warugamiria andu acio na tukona makiachieve ni turetekia barata ici cia Mai Mahiu itura na tiri na ni hianirwo bia ciekirwo ni ukorwo ekirite otoria kwiragwo mwana wikio ndagaga muthambia kio gia Kamau thiini wa wira wake wa gufokera muthanga niguo umuhambitie ngathi kuma mufokeri wa muthanga no kamwambatia nginyagia agatuika MCA muthure thiini wa wodi ya Mai Mahiu. Kiribotera Inooro TV kuma Mai Mahiu Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.